Memerekia mũrĩhĩre tũrũgamĩrĩrwo nĩ kambuni ya Nyakenywa, Larry Nyakenywa Solai Farm. Nĩo twĩnao mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩna chairman na twĩna members erĩ gũkũ thĩinĩ wa studio, member ũgwĩtwo Ruthi Njeri wa Njũgũna, Susan wa Ngoi wa Chege, na mũndũ ũgũgĩtwo James Kahea, ũrĩa nĩwe chairman wa kambuni ĩno ya mũgũnda. Na nĩ mũgũnda nĩ tũkwĩrwo ũhoro waguo mũno mũno mũno. Niĩ wĩra wakwa nĩ kũria ciũria. No ikorwo hihi na kaũndũ ũngĩenda gũtuongerera kana kĩndũ ũngĩenda kũria, no ũtũrie nĩgetha tũrie ageni arĩa twĩnao gũkũ thĩinĩ wa studio. Namba itũ ya SMS nĩ 22488. Ona harĩa YouTube no ndĩrona ndũmĩrĩri iria mũrathiĩ na mbere na gũtũtũmĩra gũkũ thĩinĩ wa studio, na nĩ ngũkorwo ngĩcirora nĩgetha inform ũrĩa tũrĩkoragwo tũgĩka thĩinĩ wa tabarĩra ciũkĩte. Reke nyambĩrĩrie na chairman wao ũrĩa ũgwĩtwo James Kahea. Chairman, kũhana atĩa? Karibu sana. Asante, nashukuru. Ĩĩ, no ngeithi no kwamba kũmũmenya. Njoke thiĩ kwĩ maitũ gwĩtwo Ruthi. Ruthi, kũhana atĩa rũcinĩ? Tina uru. Ruthi, wĩtagwo Ruthi Njeri wa Njũgũna. Wa Njũgũna. Wĩna mĩaka igana, maitũ? 85. 85? Ĩĩ. Koguo nĩ kuga waciarirwo 1939? Ĩĩ, 39. Karibu sana. Kĩu nĩ kĩrathimo. Asante. Cũcũ, nawe wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Ndĩrona wĩtagwo Susan wa Ngoi wa Chege. Ĩ, ũguo nĩguo njĩtagwo. Wĩna mĩaka igana? Ndĩna mĩaka 77. 77. Koguo gũciarwo nĩ? 1948. 48. Hey, karibuni sana. Asante sana. Nĩkĩ gĩkĩ ũnyitĩte, by the way? Maya nĩ marĩthiti. Njoroge wa Gĩthĩnji ma mũgũnda ũrĩa twagataga kũrĩa Cũrai, tũtongoretio nĩ Njoki wa Thugĩ. Arĩ mũini wa ndumo, ainagĩra Kenyatta. Na rĩrĩa ainaga ndumo, nĩ gwakinyire handũ Njoroge wa Gĩthĩnji akĩrwo cia andũ arari arĩa atongoragia Kenyatta nĩ aramenda, athiĩ amaheire thĩna wa andũ arari. Njoroge wa Gĩthĩnji kwĩna rũgano rũnene mũno kũrĩa Rari, tondũ nĩkuo kwarĩ mũito. Aciari aitũ makĩũragwo, tũgĩtigwo tũtarĩ aciari. Mũtumia ũcio onio mũgũnda kũrĩa Cũrai, oigire mũndũ wothe wĩ gĩcagi ũgwĩrĩirwo nĩ nyũmba andĩkwo mũgũnda. Niĩ ndarĩ ũmwe na ndarĩ mũhiki, ndarĩ na mĩaka 29. Ndakuire mwana ngĩthiĩ kũu kwa mũtumia ũcio ainaga ndumo. Akĩnjũria nĩkĩ, ngĩmwĩra. Rĩrĩa aiguire nyũmba ĩtirĩtwo na mĩtĩ, ona ndĩ mũnyinyi anjoire na nĩ anjũririe ciũria igĩrĩ: "Mũirĩtu ũyũ, nĩ ũrĩhotaga kũina ndumo?" Nĩ ndĩthiaga na ngamũikarĩra na indo, no nĩ gwakinyire handũ akĩnjũria, Njoroge wa Gĩthĩnji akĩnjũria atĩrĩrĩ, "We rĩ, ũrĩa waina ndumo no ũthĩgĩrĩrie rehe mwana?" Nĩ ndonete tene gũkĩinwo ndumo, ngĩkĩrũgarũga na ngĩmuonia kũinagwo. Akiuga ngemi ndoneire ndandĩkirwo hau mũgũnda na ngĩkĩambĩrĩria gũthiaga kũruta kĩrĩa ndĩ nakĩo harĩa mathiĩ, tondũ ndina ndumo, ngaikara hau nginya rĩu. Kuma mĩaka ĩyo yothe, 1977, ndirĩ ndona, ona ndirĩ ndona haki yakwa. Mũgũnda ũcio ndũrĩ wathiĩ kũwona? Nĩ twathiĩte kuo, Njoroge wa Gĩthĩnji, na rĩrĩa twathire survey agĩkinya handũ akĩingatwo, na arĩa mathire kũrĩma makĩingatwo, tũgĩcoka o kũrĩa tũrĩ. Ona rĩu harĩa tũrĩ ti atĩ nĩ mũgũnda tũrĩ, tũikarĩte na thĩna na njiarwa citũ. Haya, nĩ wega, nĩtũgũka kũrĩ we. Mũndũ ũgwĩtwo Ruthu, nawe ta tũhe wanjirie atĩa, wekorire atĩa thĩinĩ wa Rari Nyakinyua? Niĩ kũu rĩ, ndarĩ kuo kinya hĩndĩ ĩyo kwanja. We nĩ wathĩgĩrĩ, wĩtagwo gwĩka atĩa, gũthĩgĩrĩria? Gũthĩngĩrĩria kũina. Ĩ kũina na gũkua indo ciao cia Njoki wa Thugĩ na arĩa marĩ nao a Njeri wa Kaigai othe, tũgagĩkua tũgagĩthiĩ kũinĩra Kenyatta. Ndũĩ rwĩmbo nĩ rũkĩrĩ mũini na mũcũthĩrĩria. Tũgakĩneo indo tũkanyita. O, we ndwarĩ mũkũi? Rĩu nĩ niĩ ndigagĩkĩrĩte mwengũ hĩndĩ ĩyo ũrĩa mekagĩra. No nĩ ndagĩthiaga makĩrika gũgĩka ũguo, na niĩ ngagĩka ũguo. No ũririkane ũrĩa mwekaga o hanini tu? Ĩni. Mainaga atĩa? Ĩ kũinĩra Kenyatta wa Mũigai. Rĩu hĩndĩ ĩyo mamũinĩra nĩguo mwaheirwo mũgũnda? Mũgũnda rĩ, tũtiaheirwo hĩndĩ ĩyo. Mũgũnda Njoki acokire agĩtũngania, agĩtũiga ikundi. Nĩ kũrĩ Mutoni Kabunge, nĩ kwarĩ Nyambarĩ, nĩ kwarĩ Kĩrenga, nĩ kwarĩ Kĩmende. Akĩiga andũ acio ahana tarĩ we watũrũgamĩrĩire. Mũgũnda waiganaga atĩa? Mũgũnda Nĩ mweragwo nĩ wa ĩka cigana? Mũgũnda ũcio twambĩte gũcaririo mũgũnda kũrĩa gũgwĩtwo kĩrĩa Corai. Cũrai. Mũgũnda ũcio hĩndĩ ĩyo rĩ, twacarĩirio nĩ Nyayo Moi. Mũgũnda ũcio wagũrwo rĩ, na tũkĩneo taitũ rĩ, gũgĩcoka gũkĩgĩa kĩrĩro kĩa andũ acio marĩ kũu, tondũ mũgũnda ũcio nĩ makũrĩtie. Makĩrĩra kwĩ Moi, twĩkĩrwo tũke. Niĩ ndarĩ wa mbere gũthiĩ mũgũnda ũcio, ũcio rĩu tũrĩ Ũnjũrai. Na andũ arĩa Cũrai magĩũka mena gũtũthaitha mũno. Mũgũnda ũyũ twĩ mathukuru, mathibitarĩ, mĩciĩ mĩnene, na mũgũnda ũyũ Oronjaĩ gũtiarĩ mĩciĩ. Magĩtwĩra tũmakũranĩrie. O rĩu mũgĩkũrania ũyũ rĩu gũkũ mũrĩ na ũrĩa warĩ Thurai. Nĩkĩo nginya rĩtwa mũtacenjirie mũgũnda. Nĩ wega mũno. Reke njuke gwĩ chairman maitũ. Atĩrĩrĩ chairman, nĩ twanyita mũgũnda kũrĩa waimire. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere kĩgiĩ mũgũnda ũyũ? Mũgũnda ũyũ harĩa ũkinyĩte. Na we wĩ ũkwanja rĩu tondũ nokorwo ndũkĩrĩ member, nokorwo Ũndũ wa mbere ndĩ member. Arabu ndĩ Njoki ũcio ũretwo Njoki wa Thugĩ, arĩ member number 001, nĩ cũcũ, nĩwe ũciarĩte baba mũnjiari. So ngakorwo through Njoki wa Thugĩ, Kahĩa wa Njoki wa Thugĩ, na ndĩ waini-inĩ wa Kahĩa wa Njoki wa Thugĩ, ngakorwo ndĩ raini-inĩ ĩyo ya family ĩyo yanjĩtio among maũndũ marĩa ma mũgũnda ũyũ. No ngacoka ona niĩ ngegũrĩra share kuma kwĩ mũmemba ũngĩ. Koguo ndĩ mũmemba na ndĩ chairman wa Rari Nyakinyua. Mũkinyĩtie ha mũgũnda ũyũ? Tondũ ndaigua rĩu nĩ ta thirikari ĩmũhingũrĩire gacĩra. Mũgũnda ũyũ harĩa tũkinyĩtie, mũgũnda ũyũ thaa ici wĩna title yaguo ĩrĩa yaheanirwo mweri 19 September 2023 nĩ mũndũ ũgwĩtwo PS wa mĩgũnda Bwana Nixon Korir. Tondũ oguo waigua maitũ atarĩria, mũgũnda witũ initially warĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtagwo Solai. Kũu nĩ Naikuru. Na nĩkĩo ũraigua kambuni ĩno ĩretwo Rari Nyakinyua Solai Farm. Gũgĩkorwo na oguo maitũ atarĩria, Moi akiuga tũcenjanie na mũgũnda ũngĩ wa haha Oljorai. Initially mũgũnda ũcio warĩ wa ADC haha Oljorai. Wagũrĩtwo wĩ mũgũnda wa ĩka ngiri ikũmi na inya, tondũ bwana president by then nĩ arorire akĩona kwĩna andũ maikarĩte mũgũnda ũyũ marakoragwo makĩrutĩra mwene mũgũnda ũcio wĩra. Akĩona nĩguo gũtigakorwo na thĩna wa andũ arĩa maraikaraga kũndũ kũu na andũ aya Arari Nyakinyua, nĩ wega agũre mũgũnda mũnenanene. Akĩgũra mũgũnda wa ngiri ikũmi na inya. Akiuga ngiri ithathatũ rĩ, nĩ tũkũnengera andũ aya mararutaga wĩra kũndũ gũkũ nĩguo mũgũnda ũyũ wa Arari Nyakinyua ũtigwo ndũrĩ na mũndũ ona ũmwe. Na ũhoro ũcio ũgĩkĩka, mũgũnda wa Arari Nyakinyua ũgĩtigwo wĩ empty wa ĩka ngiri inyanya, na mũgũnda wa ngiri ithathatũ o hau Oljorai adjacent ũgĩtuĩka wa scheme nĩguo gũteithia andũ arĩa marutaga wĩra kũu nĩguo gũtikanakorwo kwĩna squatter. Tareke njũrie kĩũria kĩngĩ gwakamũira thiĩte kũrĩ a maitũ. Mũgũnda nĩ ũigana atĩa rĩu ũrĩa rĩu mũraheirwo nĩ thirikari? Kana thirikari ĩretĩkĩria mũtinangie? Mũgũnda ũrĩa wĩho twĩtĩkĩrĩtio na nĩtũhetwo consent ya subdivision nĩ board ya Gilgil, nĩ mũgũnda wa ĩka ngiri inyanya. Ha, nĩ mũgũnda wa ĩka ngiri inyanya. Ngũrie, he ciũria ngũkũria nditũ mũno tondũ rĩrĩ, nĩ mwĩna members igana na mũgũnda ũngĩtua kũgaywo rĩ, a member ta aya makagaĩrwo kũringana na kĩ, kana mũkarora kĩ mũkĩgaya? Mũgũnda ũyũ thaa ici wĩna membership, Arari Nyakinyua ĩna membership ya andũ ngiri inya magana manana ma mĩrongo ĩrĩ na inyanya. 4828. 4828. Na nĩ wa ngiri inyanya, nĩ ĩka ngiri inyanya. Na nĩ ĩka ngiri inyanya. Tondũ ndona maitũ ena kanyamũ gaka, rĩu karĩa kathiri gaka nĩ gakĩ, ta rĩu twatĩtwo twena tuo nĩ twakĩ? Ici nĩ rĩthiti. Reke nyone, Nĩ rĩthiti cia ũrĩa arĩhaga mũgũnda wake. Na nĩcio cimũhete namba ĩrĩa enayo akorwo e member. Nĩndĩrona ta rĩu haha he mbeca arĩhire magana matatũ 1982. Nĩ mĩaka mĩrongo ĩna mĩthiru. Bwana Njoroge ngwĩre, aciari aya mangĩkwĩra ma, mũgũnda ũyũ marĩhaga ciringi ithano, ciringi ikũmi, na ciringi mĩrongo ĩtano. Hĩndĩ ĩyo ya kwanjia 1977. Koguo na icio ũrona marĩhĩte magana matatũ, ngwĩciria nĩ mĩaka ĩikarangĩte, tondũ aingĩ ao marĩhaga ciringi mĩrongo ĩrĩ na ciringi ithano. Karĩa ndĩnako gakũrũ haha mũno mũndũ gwĩtwo nĩ kana ka 80 ka 1980 ĩ ndona ka 1977 arĩhire ciringi igana. Maitũ anga warĩ mũtongu 1977 nĩ ciringi igana rĩmwe. Na nĩ kũrĩmia. Nĩ kũrĩmia. Nĩ kũrĩmia. Nĩ kũrĩmia icio rĩu rĩ mũkĩrĩha mũkĩoya mũgũnda ũyũ rĩ, kana hĩndĩ ĩrĩa mwarutaga mbeca ici mwecirĩgĩte mũgũnda ũyũ matanya manyu marĩ marĩkũ? Matanya maitũ marĩ tume gĩcagi kĩrĩa kĩarĩ kĩa mũkoroni, tondũ twatirĩte nyũmba na mĩtĩ, tũrore kana twahota kuona handũ tũngĩthiĩ twake hamwe na njiarwa citũ. Na nĩkĩo tũraigua ruo, tondũ kuma hĩndĩ ĩyo tũtirĩ tuona handũ tũngĩaka na ciana citũ no gũkombora. Ona mũndũ witũ angĩkua, Njoroge wa Gĩthĩnji, nĩ gwa thirikari tũthiaga. Twĩna mũgũnda mũthikaga mũnene. Andũ anyu a bũrũri ga thirikari? Ĩĩ, gũtirĩ ũmwe tũthikaga mũgũnda, na nĩ mũgũnda witũ ũyũ. Maitũ Ruth, hĩndĩ ĩrĩa mwagũraga mũgũnda ũyũ kana mũgĩcaria nĩ gwethera mwethagĩra ciana cianyu ũhoro, nĩkĩ kĩgirĩtie nginya mĩaka ĩno yothe hakuhĩ mĩaka 50 mũtirĩ muona mũgũnda wanyu? Nĩkĩ nĩkĩ kĩrarĩaga kĩngĩ, tondũ nĩ ndona ta kwĩna ũtheri? Rĩu rĩ, kĩrĩa kĩrarĩaga kĩngĩ, andũ arĩa matarĩ kĩndũ nĩ matirĩ ene, tondũ mũgũnda ũcio witũ wĩnyitĩirwo nĩ arĩa mena indo, tondũ mũgwĩtwo Mbugua. Nginya nĩ mũmoĩ? Na mama Zawadi. Mama Zawadi arĩ kanjũra tene kũu, na nĩ wacio maumĩte mũgũnda ũrĩa waheanirwo nĩ Moi, magoka magatonya ũyũ witũ wa Nyakĩnyua, na matonya kũu ti kũndũ makĩte, ona ũngĩthiĩ ũguo ti kũndũ makĩte, makĩire kanyũmba kamwe mbarĩ mbarĩ, magatiga mandĩka andũ tũmũndũ tũrarĩ kuo kũu mũgũnda ũcio, gakaigwo mwanya. No ngano ĩ mũndũ akĩnyitĩire magana mau rĩ, 300,000 rĩ, ũkamuonaga aragetha ngano, aragana mboco, nyeki ĩrĩa yohagwo yumaga kũndũ kũu. Niĩ ona ngaigua kũhinyĩrĩrĩka, ũtũro wakwa ndũrĩte ĩi. Haya, rĩu kũrathire atĩa nĩgetha mwĩkore nginya nĩ mũraheirwo marũa nĩ thirikari? Nĩkĩ mwathite gũthitanga kĩ nĩgetha nginya thirikari ĩtĩkĩrie na mũheo nginya taitũ? Nĩkĩ mwathitangĩte? Kĩrĩa gĩathiĩte na mbere, bwana Njoroge, ũhoro wa mũgũnda ũyũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kwa kahinda kanaya, na mwaka wa 2019 igoti nĩ rĩarutire decree, tondũ kĩndũ kĩrĩa gĩatũmĩte rĩa mbere tũtigakorwo na full control ya mũgũnda ũyũ nĩ mwena wa Rio Bay Group ĩrĩa twacenjanagia nayo mũgũnda wa kũrĩa Zorai, nĩ yakoretwo na macira maingĩ. No mwaka wa 2019 Dithemba, igoti nĩ rĩarutire judgment ikiuga andũ megwĩtwo Rio Bay no meke ũrĩa mangĩka na title yao, na mena authority nginya gwĩtia kĩndũ gĩtagwo eviction order. Gũgĩkorwo na process ĩngĩ yathirwo Senate, document ciao ndĩ nacio haha. Ũhoro nĩ ũthiangĩte mũno, bwana Njoroge. Gũgĩthio Senate, na Senate ĩgĩcoka ĩkĩ the same, ĩkiuga andũ a Rio Bay Group manengerwo mũgũnda wao. Acio marĩa nĩo marĩ ene mũgũnda, nĩo maikarire manengerirwo mũgũnda wa kũrĩa Corai, mũgũnda ũrĩa aciari aitũ magũrĩte ũcio wa 8,000. Ĩkiuga nĩ magĩrĩirwo manengerwo mũgũnda wao nĩguo meke ũrĩa mangĩenda gwĩka naguo. No nĩ gũkoretwo na tũhahami hau gatagatĩ. Reke njoke hanini nĩgetha maheo rũtha rwa gũkũrania mũgũnda ũcio wa Corai, no nĩ warutire watho ũcio wa gũkũrania mũgũnda? Ũhoro harĩ na kĩndũ gĩtagwo deed of exchange through stewardship ya the late President Moi. Andũ arĩa Nyakenyua to megũrĩire mũgũnda wa 8,000 kũrĩa Corai rĩ, andũ arĩa maikaraga kũu mathiĩ gũkora mũndũ gwĩtwo President Moi rĩ, nĩ maiguithanĩirie Moi amagũrĩre mũgũnda o ta ũrĩa ngugĩte, na akĩgũra mũgũnda gũkũ Oro Njorai, na hagĩkorwo ngurubu cierĩ, a director a mwena wa Rio Bay na director a mwena wa Larry Nyakinyua, magĩikara thĩ magĩtĩkanĩria nĩ megũcenjania mũgũnda. Koguo ĩkoretwo ĩ ya process ya mĩaka mĩingĩ. Na he hĩndĩ harakinyire macira marathira o ũguo ndaiga mwaka wa 2023, na nĩguo thirikari yanjirie kuoya step through the guidance ya Ministry ya Lands, na ũhoro nĩ watuĩkire successful mweri wa kenda, mweri mwaka wa 2023, hĩndĩ ĩrĩa the group icio igĩrĩ Ciacenjanirie title na mwaka ũyũ ũrabuatĩte, nĩguo last year, mwaka wa 2024, bodi ya mĩgũnda ya kũrĩa Girigiri, kũrĩa mũgũnda ũyũ witũ wĩ located, nĩ yaheanire kĩndũ gĩtagwo subdivision consent. Koguo nginya kwĩna wa nĩ gwĩtĩkĩrĩtio atĩ no mũgũnda ũyũ no ũgayanio nĩguo memba mathiĩ na mũndũ o gĩcunjĩ gĩake. Mũgũnda ũcio matua kũgaya, rĩu mũkũgaya atĩa? Tondũ nĩguo hena members amwe ũranjĩra tarĩu marutĩte mbeca na ũngĩ ndarutĩte, kwĩ ũngĩ ũrutĩte mbeca. Nĩ kwarĩ na share, nĩ kwarĩ na kĩndũ ta share? Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo share. Na according to the subdivision consent, mũgũnda ũyũ ũkagaywo as per shares. Kwĩ mũmemba wĩna share ĩmwe, kwĩ ũngĩ wĩna igĩrĩ, na mũndũ akagaĩrwo kũringana na share iria enacio. He kĩndũ, he mbia mararuta? Thaa ici nĩ mararuta mbia cia kĩndũ gĩgwĩtwo processing ya title, processing ya title, ciringi 40,000. Na kwĩ amemba angĩ marutĩte mbia cia title. Nĩ cianjĩti kũrutwo gatene, mwaka wa 2011 marutaga 2011. 2011 marutaga 11,000. Unfortunately, ũhoro ũcio ndwarĩkire hĩndĩ ĩyo. Rĩu nĩ ũndũ wa ũrĩa maũndũ makoretwo magĩcenjia rĩ, kũrakorwo maũndũ nĩ mahaicire. Mwaka wa last year, bodi ĩrĩa ĩrarĩ ho, through consultation, nĩ madecidire andũ o mũmemba arute ciringi 40,000 nĩguo akona nginya title yake. Ĩĩ. Kĩũria kĩngĩ kĩreyũrio, kũrakinyire atĩa mũrekora haha? Kĩrĩa gĩkoretwo kĩna thĩna, bwana Njoroge, o ũguo ndaiga, concept ya subdivision yaheanirwo mweri wa kerĩ last year, no tondũ kwĩna andũ mena vested interest mararĩma mũgũnda ũcio witũ, angĩ mararĩma ĩka 400, angĩ 500, nĩ gwakorirwo na security issue, tondũ nĩ mokĩte magaplant andũ harĩa kĩingĩrĩro kĩa mũgũnda, magathondeka tũkambĩ tũnini tũnini, makaiga andũ ao nĩguo gwatua mũgũnda watua kũhutio, tũgoka tũkaingatwo. No nĩ harakinyire handũ thirikari ĩno ya mũgathe William Samoei Ruto ĩraiga nĩ ĩgũ take charge nĩguo kuona amemba aitũ arari Nyakinyua nĩ mona mũgũnda wao. Koguo ĩkoretwo ĩ a process nĩ ũndũ wa goodwill ya mũndũ ũgwĩtwo President William Samoei Ruto. Nĩ president ũratugire Nĩwe ũraigire mũgũnda ũyũ no mũhaka andũ maheo kĩrĩa gĩ kĩao. Mũgũnda ũyũ, tondũ he hĩndĩ mwaigire title nĩ yagĩrĩire kũheo gĩtĩo, na ngwĩciria makinya marĩa tuoete hĩndĩ ĩrĩa tuoire ũtongoria, tondũ niĩ ndathurirwo chairman mwaka ũthirĩte mweri wa 11, mweri 27, nĩ twageririe kũingĩra obici ciothe cia thirikari, na thirikari ĩgĩtwamũkĩra mũno. Yona kĩgirĩko kĩna amaitũ aya, yona kĩgirĩko kĩna acũcũ aya, ĩkiuga no mũhaka mũndũ aheo kĩrĩa gĩ gĩake, na nĩho tũkinyĩte rĩu. Maitũ, ta njĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa rĩu mĩaka ĩyo yothe kũrĩ andũ anyu mwarĩ nao arĩa magũrire mũgũnda na mwene nginya nĩ matũtigire? Aingĩ nĩ akuo. Ithuĩ nĩ ithuĩ twarĩ airĩtu hĩndĩ ĩyo, nĩ ithuĩ tũtigarĩte, no ona acio makuĩte mena njiarwa ciao. Na no tũkiuge nĩ wega mũno kwĩ Ngai, tondũ o ũndũ wĩna ihinda rĩaguo. Tũgakena nĩ Ruto, thirikari ĩno ĩtũnyitĩte moko mũno, yona kĩrĩro gitũ, na moka kũrĩa tũikaraga amwe makona atĩ ona cikaro tũtirĩ. Amwe makĩte reri, arĩa angĩ magakombora mĩciĩ ya andũ kũrĩ mena twea. Tareke njũrie kĩũria, kaĩ thirikari icio ingĩ mũtaciũragia? Twanathiĩ Njoroge wa Gĩthĩnji, Ruthu oigire atĩrĩrĩ, thamaki iria nene rĩ irĩaga tũrĩa tũnini. Ona twathiĩ tweragwo ũhoro ũrĩ oho, no tondũ rĩu Ruto tũroiga nĩwe wĩ mbere na nĩ tũmũnyitĩte guoko. Inyuĩ. Ona 2027 Nyakinyua agakorwo nake ciande-inĩ ciake. Tondũ nĩ aramũheire mũgũnda kana nĩ tondũ Tondũ nĩ aratũteithũra, nĩ atũteithũrĩte na nĩ atũhete ũgitĩri. Twĩna thigari tũhetwo. Na nĩ tũkwenda tuongerere, tũtonye mũgũnda, tweherie ng'aragu. Maitũ, nawe ũkuga o ũguo? Ndĩrauga ũguo nginyĩrĩirie. Ngiuga tũtiramenya ũngĩ, Ngai e mbere rĩ, rĩu twĩ haha thutha. Inyuĩ nĩguo inyuĩ mũraiga ũguo acũcũ aitũ? Ĩni. Agĩtuoneire gũtonya na andũ arĩa tũtũire tũmeraga tũthiaga acio nĩ waigua ta Mama Zawadi arĩ kanjũra, aya angĩ nĩ itonga iria nene iria ciĩhithĩte rungu, na ithuĩ tũherekage Tũrakiuga atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩkuo rĩ, tũtineo mũgũnda tondũ ona twaremwo nĩ kũrĩma ciana citũ nĩ ikũrĩma. Niĩ ingĩara ikũnia haha ũguo menyete gatĩri gaka nĩ gakwa rĩ, ithe ndũkuona no kũhoya ingĩrahoya, njĩraga Ngai nĩ thengiũ. Rĩu ndikĩrĩ ũikaro wakwa ndũire reri, nyumĩte reri, ngarutũrũrwo reri, ngathiĩ gũkombora. O ciana ciakwa igakĩnjũria atĩrĩrĩ, mami mwagatire mũgũnda mũtikĩrĩ mwawona. Rĩu tũhetwo nĩ Ruto kamweke ga gũtonya kũu rĩ, nĩkĩ gĩkũgiria tuge nĩwe kĩara? Haya, mũndũ ũgwĩtwo Kahĩa, ndĩreciria atĩrĩrĩ, mwathi kũu kũrĩ andũ makĩte kũu, kũrĩ andũ hihi mangĩkorwo makĩte kũu kana maikaraga kũu, andũ acio matikarega mũingĩre mũgũnda wanyu. Nĩ tũkoretwo na deliberation na andũ acio, na kũrĩ andũ makoretwo magĩtũteithia mũno nginya aikari a Oronjorai. Na tũgĩtuĩka nĩ tũkwarĩrĩria ũhoro wa mũgũnda ũyũ. No nĩ hakinyire handũ tondũ andũ aya mara-insaitwo nĩ itonga ici nene, makiuga tũtikũingĩra mũgũnda. Rĩu nginya tũgĩkinya handũ tũkiuga nĩ twanoga, tondũ he hĩndĩ ĩmwe twathiĩte mũcemanio kwa county commissioner kũrĩa Naikuru. Andũ acio handũ ha matwamũkĩra na ithuĩ twendaga kũmateithia na kĩndũ, magĩtugĩrĩria, ona tũtiahotire kwaria ona atĩa, ona ndagĩka ya mũico nĩ walk out twalkire out kuma mũcemanio-inĩ ũcio. Koguo rĩu kĩrĩa ithuĩ tuigĩte, ithuĩ tũgũteithania na arĩa makoretwo magĩtũteithia. Tondũ rĩu angĩkorwo ndĩrakũgaĩra kĩndũ gĩakwa na nĩ ũrenda gũkĩoya kĩa hinya rĩ, nĩ ngũkũgaĩra rĩngĩ kweri? Niĩ ona nĩ ngũkiuga atĩrĩrĩ, reke njoe kĩrĩa gĩ gĩakwa ĩ, we tondũ nĩ wonania wĩna hinya ũthiĩ wambe ũikare Kando. ũikare kando. Rĩu harĩa harakĩmakia rĩ, mũgathiĩ rĩ, by the way mũgathiĩ, rĩu nĩkĩ mũrenda gwĩka, nĩ mũbangĩte atĩa? Process ya gũthiĩ mũgũnda ũyũ nĩ ndaihu, na to try involve different departments from the government. Among them the Survey of Kenya, nĩ tũgakorwo na security system na any other department ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩteithĩrĩria ũhoro wa mũgũnda ũyũ. Ndoria ũguo nĩgetha rĩrĩ, cũcũ aya mangĩcoka kũu maikĩrio mahiga kũngĩthiĩ atĩa? Kĩndũ kĩa mbere thirikari nĩ yugĩte nĩ ĩkũheana security. Igana kwa igana. Igana kwa igana. Na ũhoro ũyũ nĩ waga process. Rĩu kĩndũ kĩa mbere tũrenda kwamba gwĩka mweri wa mĩrongo ĩrĩ na kenda Nĩ oke. Nĩ oke. Rũciũ nĩ kerĩ gatatũ. Nĩ wa gatatũ. Yes. Nĩ tũgakorwo tũkĩoya aciari aitũ kĩndũ kĩa mbere. Rĩu aya meho. Aya meho. Nĩ mũgathiĩ maitũ? Kũu twĩkuo mũno. Sawa, Makinye mũgũnda-inĩ ũcio. Mambe mahoe Ngai wao. Mamũcokerie ngatho nĩ kũmakinyanĩria kahinda gaka very special ga kuona mũgũnda wao na kwĩgwatĩra mũgũnda wao. Then kumagia hau nĩ tũgakorwo na survey teams iria cigũkorwo cikĩruta wĩra ũtukũ na mũthenya gwa kahinda kanini biũ, nĩguo gũkiuga nĩ kũhinga mĩeri ĩna ĩgũka. A maitũ aya makorwo me mĩgũnda-inĩ yao. Ũhoro ũcio wa gũtũra magirĩkaga, maikaraga tũburoti-inĩ ũkorwo ũgĩkinya mũico. Na mũgathiĩ thaa cigana na tũgacemania kwĩna means igĩrĩ cia gũthiĩ mũgũnda-inĩ ũrĩa witũ. Kwĩna public means nĩcio mbathi, na andũ magakorwo magĩcemania harĩa posta ground, nĩho offices citũ ikoragwo cia mũgũnda. Gĩthaa kwanjia gĩthaa gĩa thinacara, nginya thinacara na nuthu, tondũ mbathi cigakorwo cigĩkũra handũ hau thaa ĩmwe na thaa ĩmwe on the dot. Na kwĩna andũ angĩ mena private means, onao tũgacemania hau nĩguo tũkorwo na procession njega, tũikũrũke o kahora, tũcoke tũcemanie handũ hegwĩtwo Shell Gilgil, Gilgil, harĩa Shell ya Gilgil, haha wĩ highway-inĩ, nĩguo tũhote kũingĩra mũgũnda witũ. Ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩ harĩ ũtiganu wa mũgũnda ũyũ wanyu wa ũretwo Sorai na ũrĩa wĩtagwo ũtheri wa Rari, Andũ matigatukanie maũndũ mau merĩ. Icio nĩ indo igĩrĩ ngũrani. Although aciari aya no marĩ na cia mwena ũrĩa ũngĩ. Ũtheri wa Rari wĩ kũrĩa Maĩ Mahiũ, no ũyũ wa Sorai wĩ kũrĩa mwena wa Oljorai Girigiri. Koguo ati arĩa ma ũyũ ti ũtheri wa Rari. Ũyũ ti ũtheri wa Rari. Ũyũ nĩ Sorai Farm ya Rari Nyakinyua. Ya Rari Nyakinyua. Na inyuĩ mwanjĩra nĩ inyuĩ mwainagĩra Kenyatta, na mũgĩcokanĩrĩria mũkĩhota kũgũra mũgũnda ũcio. Kũgera mũndũ ũcio mwanjĩra etagwo Thuge. Njoki wa Thuge. Nĩwe warĩ mũinithia wa Ndumo. Na nĩwe watũnganirie nĩgetha agũre mũgũnda, agũrĩre Nyakinyua. Ya Rari Ndumo. Twĩtaga Rari Nyakinyua. Rari Nyakinyua. Mũndũ ũgwĩtwo James kũrĩ kĩrĩa tũrarĩkia, kũrĩ kĩrĩa tũrarĩkĩria. Nĩngwenda ũnjĩre atĩrĩrĩ bwana James. Thank you. Wanjĩra mũkaima gũkũ thaa cigana na he kĩndũ andũ makarĩha tigiti kana nĩ mũbango ya ũthii, thabarĩ ĩyo ĩhana atĩa? Tũgakorwo tũgĩkũra harĩa Kĩmende thaa ĩmwe. Andũ nĩ maka, arĩa magakuo nĩ mbathi nĩ marakorwo makĩrĩha ciringi ngiri ĩmwe na magana matano, Na andũ arĩa magathiĩ na private means nĩ ũndũ wa security arrangement na ũhoro wa na ku make sure the program runs well, nĩ magakorwo makĩrĩha ciringi 300. Na nĩ mararĩha ona deadline yarĩ wa gatano, no maybe no gaka kahĩtũkĩte, no maybe no gũkorwo kwĩna mũmemba ũmwe kana erĩ makoretwo macereirwo nĩ kũrĩha nĩ ũndũ wa wagĩre wa mbeca. Kũrĩ ona ka chance kau ga kũrĩha between ũmũthĩ na rũciũ tũkorwo tũkĩhinga chapter ĩyo. Cũcũ Ruthu, tondũ we wĩ cũcũ, mũndũ wĩna mĩaka 85 nĩ cũcũ, nĩ ngwenda gũkũhe kanya uge kĩrĩa kĩ ngoro yaku kiume, tondũ rĩu ndĩrona ta rĩu gwagĩa kĩrĩa mũrendaga nĩ ta kĩoneka. Ĩĩ, nĩ tũkĩonete. Niĩ ndĩrauga nĩ ndĩkĩonete, tondũ magũrũ maya nĩ makinyĩte kũu na makeyonera, na ti rita rĩmwe. Rĩu Ngoro yaku ndĩrarĩ ĩraigua thabarĩ atĩa? ya kau. Ngoro yaku ĩraigua atĩa? Niĩ ngoro yakwa ĩraigua wega. Mbere ngĩcokeria Ngai ngatho, tondũ tiga nĩ Ngai rĩ, ingĩthiĩte ta acio mathiĩte, no Ngai wakwa nĩetereire nginya ngona mũico wa ũhoro, ndige ciana ciakwa ina mũgũnda. Wanjĩra nĩ mũteithĩtio mũno nĩ thirikari. Mũno mũno, ona gũtirĩ gwakinya toguo rĩu tũkinyĩte, tũkerwo tũingĩre mũgũnda, na tũraingĩra thirikari ĩ mbere, ũguo twĩ thutha wa nĩkĩo tũrauga twĩ thutha wa Ruto rĩu, tondũ nĩwe ũtũmĩte magũrũ maitũ makinye kũ. Tũgakiuga atĩrĩrĩ, Mama Zawadi Mbũgua, mũthuri ũngĩ ũretwo Chege, kaĩ mũrenda kĩrumia atumia akũrũ nĩkĩ arĩa matigarĩrĩire? Mũtineane mũgũnda wene mwehere. Nĩguo, tondũ nĩ mũkĩhetwo mũgũnda rĩu, atĩ tige tũkĩgweta acio, tondũ rĩu nĩ mũgũnda nĩ Ithuĩ rĩu mũnetwo. twĩna taitũ, kila kitu twĩna kĩo, ũguo nĩ kĩo tũrauga, nĩ tũracokeria Ngai ngatho tondũ twĩna mũgũnda rĩu. Haya, maitũ, nawe ndĩrenda kũigua uga kĩrĩa kĩ ngoro gĩkume. Ĩĩ, niĩ nĩ nguga mbere thengiũ kwĩ Ngai, tondũ hau tũkinyĩte nĩ hinya wa Ngai. Namba 2, njĩre thirikari ya Ruto thank you, thank you, thank you, nĩ tondũ wa kũririkana matukũ mau mothe tũthiĩte. Wana Gĩthĩnji nĩ ngenete mũno nĩ ũndũ wa kũmenya atĩ ingĩkoma ta rĩu ndĩna kaburi na ndirarĩ. Ũguo no njĩre Ruto thengiũ, Ruto, na Ruto thiĩ na mbere na twĩ thutha waku maita merĩ. Nĩ inyuĩ mwauga, ithuĩ nĩ gũthikĩrĩria, ithuĩ tũrandikia mohoro, ithuĩ nĩ gũthikĩrĩria, we nĩ kũrĩkĩra tũrarĩkĩrĩria. Ta tũcokerere rĩrĩ, nĩgetha mũndũ ũrĩa wanyitanĩra na ithuĩ ndagĩka ici rĩ, nĩkĩ Nyakinyua nĩ kuga atĩa, na nĩkĩ kĩrathiaga na mbere, na nĩkĩ rĩu mũrorete gwĩka mũthenya wa gatatũ, na njĩra nguhĩ rĩu nĩ ta gũ-summarize. Rari Nyakinyua nĩ ngurubu yanjĩrĩirio nĩ atumia mĩaka ya 1977 na ĩgĩcoka ĩkĩjoinwo nginya nĩ athuri, na ĩkoretwo ĩna process-inĩ ya yendete mũgũnda, na rĩu ĩkoretwo ĩ process-inĩ ya kũingĩra mũgũnda wao. Rĩu harĩa tũkinyĩte, tũrorete kũingĩra mũgũnda witũ na tũkanjĩrĩria na mahoya mweri 29 mweri ũyũ wa Januari, nĩguo wa gatatũ gaka karoka. Na rĩu nĩ tũnyitĩtwo mbaru mũno nĩ thirikari na nĩ tũteithĩtie mũno. Koguo ngacokeria Ngai ngatho nĩ gũtũkinyanĩria kahinda gaka, ngacokeria thirikari itũ ngatho nĩ gũtũteithĩrĩria maũndũ maya, ngacokeria aciari arĩa matwĩhokeire kũmateithia wĩra ũyũ, ngamacokeria ngatho o harĩa othe marĩ kũrĩa mwena wa Rari na kũrĩa kũngĩ guothe. Ngacoka ngacokeria timu iria ikoretwo ikĩruta wĩra ũyũ, tondũ wĩra ũyũ ndũngĩhota kũũruta wĩ ika. Kwĩna timu citararaga, citakomaga, ciraraga ikĩruta wĩra ũyũ ũtukũ na mũthenya, ngacicokeria ngatho. Na ngoria amemba othe a Rari Nyakinyua o harĩa hothe mũrĩ, kwĩna propaganda irathiĩ na mbere atĩ gũtirĩ, tũtirĩ na atĩ thirikari ndĩgatũhe security. Niĩ no ndĩmwĩre ndĩ haha, thirikari nĩ ĩrutĩire gũtũhe security, na acio mararehe propaganda ici nĩ andũ marĩhĩtwo nĩ andũ amwe arĩa mararĩma mũgũnda ũrĩa, nĩguo mwenderio guoya mũtigathiĩ mũgũnda wanyu, na hatirĩ kĩndũ kĩngĩtũgirĩrĩria, tondũ ona twatũra twetereire rĩ, twetereire makĩria ya mĩaka 44, tũgũtũra twetereire nginya rĩ? Kahinda nĩ gakinyu, tũtige andũ, matige arĩa marendia propaganda, matige kuga nĩ tũrenyera. Nĩ gũthiĩ tũthiĩte mũgũnda witũ nĩguo aciari aitũ, tũtigwĩtĩkĩra aciari aitũ makue rĩngĩ, mahurũke matarĩ mona mũgũnda wao. Na waiga mũgathiĩ Tukanjĩrĩria ũhoro ũyũ mweri 29 nĩguo wa gatatũ gaka karoka. Na mwathi noguo mũgũcoka mũraheirwo nginya consent ya gũtinangia mũgũnda. Gũtinangia. Process ya kwanjia ya gũtinangia mũgũnda. Mũthenya wa rũciũ survey team na security nĩ magakorwo maingĩrĩte mũgũnda, koguo na aciari aitũ magĩthiĩ mwena mũgũnda nĩ magakora team icio ciothe ciĩ mũgũnda. Koguo gatatũ rĩ nĩ gũthiĩ rĩu muone title already mwĩnayo, maũndũ mothe mwĩnamo, muone rĩu hau ta rĩu maitũ iga atĩ rĩu ona angĩkoma ũmũthĩ na ndũgũkoma maitũ wĩna thikũ nyingĩ cia gũtũra, ona nĩ ũgũtũranga atĩ rĩu nĩ arigua ngoro yake kĩrĩa kĩramũgiaga nĩ gĩatiga, rĩu nĩ amenya nginya harĩa angĩthikwo. Hĩndĩ ĩyo tũgathiĩ kũhoera timu icio ciratũrutĩra wĩra na kũmarathima na kũmera mathiĩ na mbere kamũira tũgũkorwo tũkĩingĩra mũgũnda witũ finally. Nĩguo nĩguo. Kahinda gegũka ka mĩeri ĩna. Thengiũ nĩ kũndehera acũcũ aitũ mũndũ gwĩtwo cũcũ. Wathiĩ ũthiĩ wega kuu kwanyu. Kwanyu nĩ rari handũ hetagwo atĩa? Hetagwo Kariainĩ. Kariainĩ. Kũrĩa Francis Ceceni rĩ, itũra rĩtagwo Kariainĩ. Wathiĩ kũu ũgeithanie na wĩre acũcũ acio angĩ makuona othe nĩ tũmendete gũkũ kwa Inooro. Amen. Nĩ wega mũno. Maitũ nawe wathiĩ kũu gwaku nĩ rari ha? Ona gwitũ no hau rari. Hau haretwo Kariainĩ. Koguo inyuothe mwaimĩte gĩcagi kĩmwe? Rĩu ũyũ rĩ nĩwe tumĩte hamwe. No nĩ kũrĩ na angĩ matũra ũrĩa ngwĩrire ngurubu cianyitanaga. No kũgomana gwitũ ithuothe rĩ nĩ kĩmende. Ũcio ũrarĩkia kwaria etagwo Ruth Njeri wa Njũgũna, ena mĩaka 85. Ũcio kwarĩte hau mbere etagwo Susan wa Ngoi wa Chege, ena mĩaka 77. Nĩ acũcũ arĩa marĩ kuo mũgũnda ũcio ũkĩanjia kana makĩheo mũgũnda ũcio nĩ Kenyatta metũire. Ta rĩu anjĩra ainaga ena mĩaka 29 hĩndĩ ĩyo maheirwo mũgũnda ũcio. No thutha wa maũndũ macio matiganĩte nĩ ndathoma ona niĩ history ya mũgũnda ũcio na nĩ nderwo hena ũtiganu wa mũgũnda ũcio na ũrĩa ũngĩ wĩtagwo ũtheri wa rari. Ĩno nĩ Nyakĩnyua ya rari na horo nĩ wathire nginya kũrĩa Senate na ũgĩthondekwo na nĩ mahetwo marũa ma gũthiĩ kũgayania mũgũnda ũcio nĩgetha ona acũcũ aya makĩhurũka indo tondũ ithuothe no tũgũgĩkũra na tũgagĩkua magakua mena kĩhoto kĩega, kĩhoto kĩao gĩkinyanĩrĩte. Hau nĩ tũgũtiriha tabarĩra ũcio ciũma ũmemerekia mũrĩhĩre. Na rĩu mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Kang'ethe ndarĩ kũraihu nĩ aracoka haha na haha reke ngwĩre kĩrĩa makwarĩria. Mũmbunge ũyũ ũroka wĩtagwo Beatrice Elachi nĩwe mũmbunge wa gũkũ tũrutagĩra wĩra gũkũ nĩ kũndũ gwĩtagwo mwena wa Dagoretti North. Meko makĩaria ũhoro wa ũteti na ũtongoria wa bũrũri thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Ningĩ agũcokereria nĩtuonane naye mũthenya wa rũciũ hĩndĩ ya tabarĩra ya Inooro rũciũ. Tindia wega.